Aterere Jeff. Kotange ke rutaro mwe mundu itongo baki. Ni ngore tonyihirwo na maciringi ni fati gukorwo ndutete. Urire thina kwa de itara ikura. Nguciri haha ureri wa weka atene ho ndamba kuhinyirirekera. No ni ngugietha maciringi. Ndo agituri. Riu we mugambo waku nduri handu huthikite riu ni mutheru. Wakwa ri. Nduhuthikite wini-ini uguo ngima wega muno. Tibuhuthire mahitia. Twikore kuhuthirwo mahitia. Gordon ni agathite muno age voice class wide guko. Cio. Wake ngwiciria riu. Eregeire kuria pension. Wake ni akurite biu. Leo hurithangitie ithuke. Riu kuhota ex Japan. Urio. Ni ndio hoega. Dina uru although muthenya wa muthe ngwici otindo utari muthenya wina gikeno amu ni tugitigirwo ni muini turendete muno Betty Bayo na gikukia Betty Bayo ni kihutirie andu aingi muno ni ndio mo wao tondu I think ti andu aingi maroi ni murwaru. By the way, Gordon toka woneka no nyita na Ben Githaya ndekema na ona miariro na tukwita mohoro-ini maitu ma takira na thaa 10 ri ni iria mundu gwitwo Sir James ekuhuriirwo ungiaga Ben Githaya mwaga no uhuriro na Ngaruia Junior ona kirimo waria makoretwo agathabari-ini kau ka Betty Bayo ni ekunjirite na ndaigua makiwa ni taka period ka mweri umwe akoretwo na gathina kau na kuma atwarwo thibitari ambire gitwarwo aracoka riu arathamirio Kenyatta private wing maratara uhoro wa thiku agai thiku 4 period of 4 days so nigikuo kihutirie andu aingi muno especially thiini wa music industry tondu kirio kuo na turaigua tutigitwo ni muini turendete muno. Betty Bayo ni twamenyanire hindi da ruta kura kwa Mheshimiwa Mututho ekaire tukanini muno ndari muhiku ndari mwana hindi ni mokaga ndamathakagira nyimbo kuu emwiritu munini so mwitu tuonete agikura wini-ini na nyimbo ciake ndigwiciria he rwimbo rutari ndumiriri na ndirikana he muthenya ndikuda hostete
mutungatari wetagwo Prophet Wall by the way line ya thimu ni thimo thimo nä rekone ngwiciria nä no twäkire nyita kana twanyita Beni Githa wä mwega Daisy aigwe kana wa Daisy wä mwega pore anga thimu yaku hena andå atarä na network nä Inoro nä ndä rito ihå na Jeff Mugaa ino ehere hanini handå tå ngä hota kå iguana ndä rä roka wega ä rä o handå hino angĩkorwo wĩ nyũmba hino ume nja hanini bado kidogo yale mahali tukurenga tumuhurire kana tuone kana nĩ gũkora yacokia signal nĩ ũratũigua rĩu Beni ala koda tauma hanini tũrenge tũkũhũrĩre rĩngĩ o ndagĩka ĩmwe okay ũcio nĩ mũini nĩ twakorwo twaria nake ngĩũka haha mekũnjĩte megwa Shirũ wa GP na nĩkuo hihi makiuma na mĩhang'o ya kwenda kũmenya nĩ tarĩ we mena kĩgumo nĩ tao marageria gũtabania ũrĩa gũgũthiĩ kuma haha ona Ngaruiya Juni nĩ kũnjĩrĩte kamũgambo gũtũmĩte kuga mena Shirũ wa GP Shirũ nĩo marĩanga mamũtwarire thibitarĩ na no ngũiguĩte handũ hangĩ ningĩ Sir James akĩaria gũtuĩka nĩ kaũndũ yani gatarerĩgĩrwo ambire ararĩ in and out ya thibitarĩ mahinda tondũ nginya waro post-inĩ cia social media nĩ arapostaga even recently nĩ akoretwo aposti so tiĩtĩ nĩ ũndũ ararĩ mũhote nĩkĩo ũraigua gĩkuũ gĩake kĩhutia andũ na njĩra nene mũno na nĩguo kũrĩkanire atĩ arakuire nĩ ũndũ wa cancer ya thakame nĩ cancer ya thakame leukemia na ngũcira akĩrĩ stage very advanced mũno most probably nĩ tondũ ararĩ Betty Bayo ararĩ mũirĩtu bubbly mũndũ ũrarĩ mũkeni mũndũ ũreka maũndũ make akeneire either nĩ shock ĩramũtindĩkĩrĩria hihi nginya arahota kana ihenya because it's a matter of days reke kana wa Daisy we mwega rĩu hello ya gat irathia ngekĩũraga hanini ndikĩũĩ ngũgĩka atĩa ndĩ nja biũ ngwĩciria ona hahana oro ũguo ohana ũguo ngwĩciria no tũkũhota kwaria o ũrĩa tũkũhota wa Daisy ndakũigua teke tũtũmĩre rĩrĩ tarekio tũtũmĩre rĩrĩ tũtũmĩre oro ĩno yakwa haha nĩ atĩ okay what's up atũgũtũmĩra thimũ ya kawaida what's up no agakũrĩkĩra kana ikonda rĩo niĩ ndĩrakũigua biũ kwana atĩa Beni Githa ndirĩ na ũru na ndĩ na thayũ mũingĩ na ndĩ mũcemanio gũkũ twambire gũcemania hanini gwa Shirũ wa GP tarata Shirũ Bayo tondũ nĩ tũtiganire rĩrĩa tũkwarĩtie itarĩ mĩtambo-inĩ ndagĩkwĩra atĩ tumĩte na mocarĩ-inĩ kũrĩa tũtigire tũiga mwĩrĩ wa Betty Bayo Kenyatta thibitarĩ kũrĩa mocarĩ yao na twagĩtuĩka nĩ tondũ wa public interest na ningĩ maũndũ marĩa megainie na mĩtaratara ya thibitarĩ ũrĩa tũkwendete gũtwara Betty KU referral nĩ gũkĩremire twagĩkĩrana na family mainũke na ithuĩ tũinũke no tũikaranga hanini tuona arĩ bata tũcemanie members of the family o hamwe na ini na arata ona atongoria amwe tũkĩrĩ nao gũkũ
nigetha tukibange mibango ya rucio na uria tugwitwarithia maundu ma Beti Bayo koguo na tukiaria nawe kamiti iri haha na andu othe mari haha ini media personalities na ateti na atongoria bururi na fans amwe tukiriona guku hihi tu wa mbere ukiamukire ndumiriri citu cia macaka ta Kera na Tainoro na handu hothe haruma kuri fraternity ya inyue Taini. Asante sana nitwamukira na ona wagicoka kuri family umere pore sana kuri andu aria murikitie gucemania niguo na tumere tu no Ngai tu ungihota kumomiriria kwa ihinda riri niguo na no Ngai uheanaga na no acoka akamukira niguo woiga akarutwo rucio thaa cigana kuria Kenyatta akarutwo thaa 2 na riu arata itu na fans by thaa 3 nitugakorwo tukinyite kuria KU Rifaro tondu tuneanire andu eri tu magathii na kuu aciangi family members makonio mena kuu ithui tukorwo twi KU gugieterera mwiri wa Bayo. Urauga KU ni kuria ni KU Rifaro ka ni KU eri KU Rifaro ndwe KU ikoragwo iri bypass no ni kuri ria Thika Road kwi Thika Road na kwi ino i thibitari kuri ino riu inyitanite i thibitari riu tugakorwo ino i thibitari riu hihi ni mukariria nyumba cia mohoro ni kwina ndumiriri mugakorwo mwena hau nyumba cia mohoro Tainoro na iria ingi niho riu magakiroka nigetha tukiheane briefings na kwina nginya atongoria thirikari magagikorwo hau ithui atongoria ini tugakorwo hau na family gakorwo hau nigetha gugikorwo na one center of power tutigakorwo turauga family kuugo kana family kuugo thirikari kuugo tondu Beti arari wa andu othe na nikio bururi wothe unyitanite otore uranyitanite hindi ya baba no go riu ningi bururi wahana ta wanyitana ni tondu wa Beti Bayo. Ta twire oro njira nguhi tutegutonya muno ni undu uhutiria andu muno tondu Beti ni araikaraga agikiraga ndumiriri ciake thiini wa rurenda na ti ndwari irakimenyekete wathiu atia Beti ahuruka na ruo actually Beti ni arathondekagwo na ni arakoretwo agithii thibitari no wiki ta 3 thiru Beti ni akomire thibitari thiku ta 3 na akiinuka na hindi iyo he kiama kiho tukoragwo gitagwo Loyals na ni okite kiama-ini kiama tutongoragio ni Elder Kigomo na Mwangi Zakayo na twi kiama-ini twari kwa muini witu witagwo wa Kabura tukirigwo Beti ni kiacereirwo uguo atari aroka no ni acokire oka na handu ha guthikiriria mucemanio ri aukire agikoma giti-ini kwa wa Kabura na tukiona ndaraigua wega o undu ainukire o tukiraga Ciro wa GP tondu mendugu muno amumonite ona inukirio ni Ciro okite ika no inukirio ni Ciro niguo twanutire Beti ndaraigua wega na thutha wa thiku 2-3 ri Beti niho acokire agikoma thibitari akomire kindu thiku 3 na akiinuka na tukiona Beti tari sawa na te mwega no kuri last week Beti ni ateng'eririo thibitari ni neighbor akimutwara thibitari no itago AAR Kiambu Road tondu agikaraga oro na hau na neighbor amutwara ri niguo kwano tukire Bayo ni ti mwega muthenya wa mbere akioneka ti mwega muthenya wa keri agiuka akihana ningi toka wega wa gatatu gukirituha o undu aguthukirio ICU ugikinya ni hindi ya gwitio ona ti thakame pase niendagwo plate cia thakame tondu niguo kuonekire ena sign icio cia leukemia
kumbe nĩ amũrĩte na ĩkarĩa internal organs na rĩu rĩrĩa aracokire piro nĩ yakĩambatire na ihenya mũno na tũiguithanĩirie aini na family ona atongoria arĩa twarĩ nao rĩ gũgĩtuĩka twarwo kũrĩa private wing ya Kenyatta Hospital tondũ nĩkuo kũngĩkĩrwo Center of Excellence ya arigitani othe kũu akoma mũthenya ũmwe tu aihũra ithuothe nĩ gũtũ surprise kana nĩ gũtũ surprise kana nĩ gũtũ shock tondũ nobody expected atĩ tũgũcoka twĩtũkĩrwo ũko rũcinĩ tene beti hari mahututi na ũndũ aima life support machine-inĩ no hagĩkinyire gwagĩtuĩka at the level that she is ona nĩ mũthiu nĩguo rĩu mbuci kĩambĩrĩirie tondũ ithuothe nĩguo ndagĩtarĩ agĩkwĩrire ũkai na family ũkai na kĩ ũguo twagĩkora rĩu kĩbica kĩu muonire mũthenya na ruma yakĩambĩrĩria kuma na andũ ona nginya andũ amwe makĩanjĩrĩria kũrehe mĩtandao-inĩ gũtarĩ kũrakĩdeclare nginya rĩrĩa mũgĩcokire kuona twagĩũka press conference hau twakĩheana rĩu rũgeno rwa beti rũthire ũguo. Poreni sana ngwĩciria tũkwendaga tu ũkũmenyithia andũ aitũ ithuĩ tũrĩ nyũmba ya mohoro authentic nĩ twendaga gũkindĩra ndeto ũrĩa ikĩhana na nĩ njũĩ na mũthenya wa rũciũ ngwĩciria tũgwĩtwara na karũgendo gaka hiyo na rũciũ tũngĩkorwo na kaũndũ ũngĩkorwo ũgwĩtwara no tũgũthiĩ tũkĩmenyithanagia mũmenyithagia each and every step na tũgagĩkena nĩ ũrĩa Inooro mũgĩtũnyitĩrĩire na gũgĩtũtangathĩra na kwĩra mashabik a beti na arata aitũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you mũno Ben Gĩthae na nĩ njũĩ ona nginya mũini TJ Mũgawaithĩra nake akĩrĩ hamwe na inyuĩ na poreni sana wacoka thĩinĩ wa kamĩtĩ ũmere tũrĩ hamwe na mũkĩikare mũgĩtũmenyithagia ũrĩa ũkĩhana. Nĩ tũgũikara tũkĩmenyithagia ndĩritũ aihũra. Asante sana. Thank you mũno. Thank you mũno. Cio nĩ asante. Thank you. Cio nĩ mũthuri ti Ben Gĩthae. Gĩciria ũcio no itemi ritũ na kaũndũ kamwe tũngĩenda kwĩra tondũ kwĩna andũ mena mĩtũkĩ mũno ciana ndio nataka iruga gake karĩ thĩinĩ wa ng'enda no wega gũtĩa mwana ta ũcio mũno na andũ matike yake na gĩkuũ kĩa mũini tondũ ngũraga nginya andũ amwe megũikagia ndeto icio gũtirĩ kũra ririkana atĩ ena ciana nena mũthuri ena andũ ao rĩu maita maingĩ nĩ ũkoraga andũ makĩgeria atĩ kũhiũka hihi ũgĩciria nĩ ũkũgĩa na arũmĩrĩri ndigũcia nowe yake na ndeto cia gĩkuũ kuo no wega hiũ na tũgĩcakaya Beti Bayo tũririkane ena andũ mamwĩgie mũno thĩinĩ wa family yake lakini pole sana kũrĩ family yao handũ hothe harĩa makĩrĩ ĩno pole Ndagĩtarĩ Gacie karibu sana. Thank you mũno. Rĩu ndeto ici ciothe ikoragwo ciĩ citũ gũtuĩkaga ũtangathi matangatha maũndũ marĩa moka nĩkĩo kinya ndũmĩrĩri itinagio gũkagĩa na breaking news koguo it's in order ngiuge the creative and talent industry nĩ orwo nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno so my sincere condolences also ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na health especially handũ haroka mũndũ wĩtagwo oncologist oncologist nĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ macio ma cancer na tũgakorwo bũrũri wa Kenya ta mabũrũri ma Africa mena challenge nene mũno nĩ gũkorwo na andũ aiganu koguo sometimes tukagĩa na those challenges na kinya ĩrĩa tũgĩtaga palliative care ũtungati wa maũndũ wa arwaru arĩa na terminal iria moĩ kana matoĩ koguo no gĩthomo nĩgetha andũ magakĩmenyaga maũndũ ũrĩa maikaire njuge thengio nĩ gũkorwo gũkũ o rĩngĩ tũtiĩrĩgaine na no mũthĩ tũkĩna mũrata wakwa wĩtagwo Jeff tuonanagĩra arĩa cruise na thicio ngĩgeithia andũ athikĩria othe a Inooro FM harĩa othe marĩ kinya kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyeri Jeff gwitũ nĩ sub county ya Mũkũrũ-inĩ
Mukuru-ini kuria kuma riumba riria riumbagwo nithondeka ikombe ithondeka ikombe na tienda kwanirira muno tondu no mwaka twicirie turiendagia ikombe handu ha riumba na ikombe cia kauru na ni ikoragwo iri njega muno no ugakiuma mukwino ugathii kuru gwitu wetagwo Gakindu itura ritagwo Gathinji koguo nikio igua ngiuga ikombe icio ni tukwenda tutige kwendagia ndoro tondu hatikire difference ya mundu rakendia thiriga wa CBC na ndoro na tugaga ni wega leadership no njoria na aria matutongoragia mamenye maundu maingi uria tungi create socio economic tungi improve socio economic status cia andu aingi bururi-ini wa Kenya. No mageithio theko ndamageithia na kinyane mari diaspora mundu diaspora ni kindu thaigire na hakuhi aria angi ni hindi maragithia hakuhi raji koguo ni njui maituthikiriria tutakorwo twarangia bethe muthuri wetagwo Hammurabi Hammurabi ni neighbor wa Gondo ndiurona ukiambata Kenyatta Road utanakinya Kimunyu na Kimunyu Kimunyu ri area ikoretwo itana thitima kuma mweri ni thina transformer kana itwatire kwa hiria ga transformer riu Kim supermarket mukawe hau itura igima town na ndakorwo ndakimenyithia PS Muthuriti Alex washira ukirore athuri acio riu tondu nake Hammurabi ndareka ngome aje ati ari huraga jaketoro niguo ndakare riu nie Alex undeithirie tu Hammurabi acokerio thitima nie atige ngibaira inoro rathita nake Hammurabi ahuragire tha ijacio ati ukira tutire thitima kuna gathina ku chen transformer ngerahite kuguo matura macio andu acio ni makahite muno indo irambaga ikahia ucie kwa na gathina yacoka riu transformer you can imagine riu fridge kuna fluctuation ya na supermarket ye hau ya mu Israeli murata kwa we hau kuguo pore sana andu acio no ne njui Muthuriti Alex washira ni akorora ni gucugurika maundu macio riu ri ni tuma na conversation tutanatonya kiria tugwithirio muthiri hena conversation na njui mundu wothe we John Kagucia hari ari umwira athikiriria tukugiaga na argument ya riri teke ngoikirie mwanake uyu ni mundu mwega mundu turamwona muthuri uyu ri muthuri uyu ni mundu mwega muno etagwo Jemoga uhoro wigie performance na relationship na insecurity na waganu na kwaga ndukucha nuona ahikura ruguragia Kagucia atiriri do we need to have a conversation taudoria Kagucia tajira gwakuta mukuru-ini ni mwana icigana to njui try na ngiri igiri Nyeri kwanyu to ithu turi ya region tukire region tete gari maguta tukarai witu de njui ni magana kindi kindo magana meri mari kanyamu no to cheese spread but mheshimiwa tondu ni njui muthuri ni arigituika mheshimiwa ni argument yako tukuranagia na Kagucia kamuria atiriri tareke andu meriganirie political formations iria mena cio turania atiriri turana ngiri 48 Kenya 48,000 heche nweshi na ndona imwana ni cionga cia kuritie rora nayo na 2023 kwa ona no kurehe ndacoka na thutha 2023 tondu 2023 ndagitari gaciiri tokorwo tuma wathani-ini wa Uhuru wa Kenyatta 2022 not na 2024 ndigutira ngioka 2024 no ciothe igoka ni ngiri 48 now icio ni national kirima giikiri kina nuthu ya ikio ngiri 24 neo no woe prorata prorata ni kuga atiriri assume nuthuri ndagitari ri irai cia kirima guku red soil na itonga D minus ri 165,000 ndukioya uria tukiuga atiriri aiko ha turakire nuthuri ndukimioya prorata nuthu ya 165 ni ngiri cigana kindu na 8
should be 85 85 na by the way no ndio gwa empirical not rather for purposes of conversation 82,500 not rather mwalimu mwalimu uthi ukionganagiriria ngiri 24 wongerera icio ngiri 82 eketoke D ni 155,000 276 ndukioero nuthu rwega etinywa ingi enywa ingi ati dine shigana ni 155,276 wiruka 70 kido 155 ndukioe nuthu ni kido 75 72,500 eketuthie D plus ni 125,000 25 tukioe 60 kido oyo kinuthu 62 haya nituthie C minus no 107 107 8,000 ukigae nuthu kido 53 ketukinyie C 92,612 46 sasa mtoto mwalimu ino ni for purposes of conversation to the nearest value re ne 335,000 out of kido around 900,000 it's about 30%. 30%. Now tachoka kuma 2024 10 years 2024 uchoke miaka 10 that be 2012 2014 onakarotuka generous 2016 miaka nana ura multiply multiply icio a conservative times 8 assuming that holding all factors is a constant ati ino ni score miaka nana choka na thutha watu ina milioni ni milioni igana uga ni tukoya calculator na getha tuhiuhie mathabu 335 times 8 2.6 million to the nearest 2.7 ona sumu ni milioni igire riu ngoragia atiriri ndagitari na kiu kuche niyo giko our base ya discussion tuga na ithu athomu na ithu atongo irira thondeka conversation kuri our political discourse kuria andu aya ari mathiaga ku ndagitari hindiro kwa na maandamano ri ni maraumagira ni maraci ni acio who are they tu ndagitari uria atiriri andu acio moima ri ni mamenyeka kuria mathie itha ka mundu aramute tautahe kia ngoma ni tura kwanyu etego Mukurweini boys muromete Mukurweini boys ri okira rageire ri ni amenyeka kuria ageire na 80% they are from Nyeri County almost 60% almost to ne hakire that bias in admission ruguragia nigo tuke hari discussion itu yo muthiri mwalimu uri tondu ona maita maingi taru cancer ni twina njega ni turaugite muthenya umwe ni tukwario so kwaria horo wayo ni tondu iraoneka ikuo no ru teke tukihoro githomo riria githomo kihana uguo ri ndagitari ri kihana ati hari uhoro wigie ona guikia kura ona uhoro wigie andu kumenana uhoro wigie andu kwaga mwehoko uhoro wigie uthii wa na mbere no gacoka gakorwo na inyue magavana mwathurwo ri mutionaga even universities kana institutions cia learning tari as a resource yone nyama mufati guthomera kuri university ndagitari ne njega muno gwiciria irura devo tubuthindu buro kioko umuthe ni ndoa ni uhangite muno wa mbere is very sad tondu ni tufarire kuria na ni turagia ciuria gwiciria mwe tukoragwo roho-ini ati andu aya mathiaga ku this should concern the concern the president tondu ino ni local jeff ifate concern kuma mundu witagwo governor and the member of parliament na turagia na ona member of parliament toshura kugweta gwitu witagwo kagucia ri avalire korora investment yake ya bursary because that way you should start tonio heana bursary ukenete muno witite ndukiharo miaka ina ri investment yaku ri ROI yaku ni iriku return on investment you know what is your return of investment tono akihuthira assuming maheo milioni igana ria 20
o igana rimwe maybe 30% igithia bursary no kiuria milioni 30 ri times miaka ena ri milioni 120 ri ikurehagira ki agikorwo cukuru iria urahe bursary uragetha 30% ya kuma D kinya E. And if that is the case, then therefore nete mwikaga na governor tondu governor nake niwe ukona vocational training na mwathi ciana icia kundi mutwara vocational training ri kothi iria mekaga ri umanyitithatia atia na internal market cia county nigetha the skills iria mathoma ituike monetized na megune na nĩ igua tũcio tukiuga tutuga kĩndũ gĩtagwo theory of change na atongorĩte aitũ matiandastaga theory of change nĩkĩ. Wa kerĩ no ngĩassume kaingĩ atongoria mendaga gũkorwo kũhana ũguo tondũ makona andũ civically matarĩ aware kana maũkũ makĩambata karĩma karĩ haraihu the running curve ĩgakorwo ĩrĩ steep mundu akorwo nĩ karaiha kauga ndeto icio twahe ndigũthikĩrĩria ng'ania nĩ araugire ng'ania nĩ mwega tondũ nĩ aramũire ciringi 50 nĩ aramũire ciringi 200 maybe our leadership some of them matigithũra that status quo tondũ nĩ mara benefit na gũkorwo andũ madropire grade 8 agĩthiĩ form 4 makigia grade itari itakumatwana kuu mbere no makimagira kaundu magika nigetha maikare o status iyo kana riria maregithie mubungi athie amahe mundu amakire kaosh ndu mundu ucio riu ni amuoha by the time aume that gikiro kiu ti mundu wetereire athie university kana athie college no gire na hypothesis irauga uguo at some of them they will not mind that status quo to be retained while others mati understandaga the theory of change you know manufactured poverty kana yukagira haru ino ne ona ti manufacture tondu mundu ucio already aumete kindu gitagwo maybe household itari njega muno no tuciite sustained poverty tondu ndona muruta ndona muruta utonga-ini wa mucokia thi ni status yeri tondu household oni mundu kinya muciari wake waremirwo ni kumutwara college tondu MP ni akimoya bursary you see no ria bursary yathirire ri no athire mucie koguo what happens is you sustain that status quo which is more of poverty to ne ugia kimutwario kiwete to ne gukire vocational training ri nake governor ri oerere kuma hau amuhega kothi na we orobi na we orobi the county government maheo kothi cia moko skillful nigetha gukuru ndu mangika within the internal market meke you know aiko kure undu mangika na ku mathie meke no amu empower no rira wahe niguo tuga abunge no muhaka no kide no kuderu wao amwe mamenye atiriri ni wega gutwarithia mundu hau hangi mbere na mamenye kuri twitaga alayo wa invest million igana rimwe ri please on a return return on investment idiga kinye mundu ni agire urugamire hau na no amuthomithie miaka ena what was the use na bia ni cia huthikire na beja ni cia huthikire cia bururi cia taxpayer no return ya investment ona ko ne ire ndona kode mundu ucio in fact tugaga adwa E na D neo mandikaga adwa A tondu mundu ucio thia berie kabiashara na skill iyo gakure ni undu wa maundu maria mekuri athia agetha CPK chartered accountant okay mwikire mathabu nigetha chokie returns kwa KRA
akienda business proposal nigetha aheo roni ethaga professor Gaciĩ nigetha mwandĩke business plan atware Equity aheo roni ithe akiandĩka Gaciĩ na akĩrĩ na hii. So if they understand that conversation ati mũndũ ũcio ona arĩkia harĩ ũndũ agĩka itanjĩra atĩrĩrĩ mwarimũ he ndeto igĩrĩ tu nĩguo hihi tũtonye harĩ kĩrĩa tũgũgweteire. Ndeto iragĩrio mũno cia capitation nĩ ciguĩte mũno capitation no tanjĩra atĩrĩrĩ return on investment rĩrĩa tũra commit 600 billion shillings but ĩyo nĩyo outcome he bata iroro igwa andũ makenagena makauga atĩrĩrĩ capitation gũtirĩ na nĩ mwarwa mũndũ ũkona ũyũ ũrĩa ndaramenya capitation nĩ kuuga atĩ itiga tukũgweta ndauga atĩrĩ ona ciakorwo nĩ kana ona ngũrie kĩũria kĩmwe mwana mwarimũ ũrĩ tondũ wĩ kĩrathi rĩ mwana ũyũ nĩ register form 1 eka kĩgeranio kĩa term 1 term 2 term 3 athi form 2 term 1 term 2 term 3 form 3 term 1 term 2 term 3 athi form 4 term 1 neka muku nĩnya mweta yuka nekagwo no itoira ngwĩciria nĩ itũrĩa cenjirie mũndũ ũyũ aikara na mwarimu ũrarĩhwo mũcara resources ciothe ciahũthĩka acoka agĩa hii capitation ndĩrĩ thĩna. In fact the problem is nĩ mĩcara tũrarĩha mwarimũ koguo mwarimũ tarĩ motivated mwarimũ ndagĩtuĩka ararĩhwo mũcara na performance yake nĩ hii ũtingĩkorwo kĩrathi gĩake gĩothe andũ othe nĩ ai there is a problem rĩrĩ tene tũgĩthoma rĩ harĩa andũ metagwo zone officers no matũire so are they there tondũ rĩrĩ if you are county director of education kana regional director of education wĩra waku nĩ ũrĩkũ tondũ ndũbatiĩ gũkorwo ona ũgĩtia results cia kuga atĩrĩrĩ ta county ta ĩno rĩ tarĩu kwa mũhiano rĩ ũngĩũria na atongoria a gwitũ mũno matiũĩ tũrarĩ na ngiri igĩrĩ Kiambu ndiũĩ nĩ cigana andũ no gũkora atongoria ndagĩtarĩ Gaciĩ rĩ ũcio ti ũhoro no andũ nĩmekũhũhũtĩka nĩ maũndũ mangĩ mana gũkũ nja no kũndũ gũkũ kwĩna rĩrĩ kuma regional director of education region otare marĩ ma PC ucoke uke kũrĩ county magacoka magaikũrũka mũkũiko andũ maikũrũkĩte ũguo magathiĩ nginya sub county and kũrĩ sub county director of education yes na deputy wake na officers okay uria atĩrĩrĩ so do they supervise wĩra hao ũgĩkoragwo akĩrĩ ũrĩkũ iyo kiuge atĩrĩrĩ nĩ maĩ cukuru ng'ania rĩ nĩyo ĩroka ona nĩ ndenda kuona kũrathi no nĩ kũgĩa na improvement nĩ tũracerire rehe results tau nĩ kũrikana tũgĩthoma rĩ primary wonaga mũndũ oka harĩa thutha kĩrathi mũndũ mũgeni aikarĩte hau ũguo aikarĩte gĩa thutha agaikara agoka akarora ena nja agacoka akona ta mũtarathomithio agatonya agaikara thĩ harĩa thutha kĩrathi gĩgathira kabla ukĩmũria rĩu rĩu mũthomithagio no agathiũrũka cukuru yothe okorwo ũkĩmenyeka hihi macio no maũndũ na ithuĩ ndagĩtarĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ ũgĩtia gĩtĩ kĩa governor kana ũgĩtia gĩtĩ kĩa mũmbunge kana iria ingĩ atĩ ĩno nĩ conversation ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kuo ũrĩa kũbatarainie ndĩritũ rĩ kinyona indo tũgĩcitwo statistics rĩ hingo ciothe kĩgeranio kĩrĩa gwĩkwo rĩ no mwaka ĩkorwo kĩrĩ within the normal distribution function the normal curve na nĩ tũmĩtaga the bell curve ihana ngengere tondũ ĩthiĩte ũguo ĩgacoka ĩgoka ũguo ĩkarama kĩo tugaga negative 3 or positive 3 ĩyo nĩyo tũmĩtaga within the normal distribution space gũtingĩkorwo kũrĩ cukuru ĩreka kĩgeranio igakorwo curve ithiĩte ũguo gacoka ĩka frighten to the left nĩ kuga atĩrĩrĩ maybe uma na B ĩmwe icio ingĩ ciothe nĩ kuma D minus kinya E. There is a problem tondũ gũtirĩ cukuru yoyaga ciana irimũ theri gũtirĩ na in fact ona agĩkorwo tũkĩazumi andũ acio othe ti ũgĩ rĩ ũgĩ wao rĩ ndũkĩiganaine
no mwaka ule yana normal distribution at least ako kirathi kina andu 30 15 magie D yeah okay negethe ke distribute mwena na mwena uyu koguo kinya I think also what we need to change Derito ni uria tu supervisor ga arimu na magakiurio thirikari tona ugikirora kinya budget ya TSC ni nene muno ona thirikari emberie kuuria atiriri ROI yao ya TSC niki agikorwo muragithomithia ciana milioni 1 ni ireka kigeranio no nuthu yao mari mwena wa left wa the distribution curve ati ni ciana 2,000 irathi university ati wina 2,000 uri otoire ati horo ucio otoire miaka 10 ati ndungagirika na ndunyihaga no gerega yatuga ni kiaiwo you know no andu mogereka aria maragwa ri gitira tuga ni kiaiwo so that is normal but this other side is not normal so I think that is the issue and otoleuga no now leadership they need to be concerned at fine andu makegia grade ici ni tumahete milioni 100 miaka ena sadly na MP ukamonaga agita igi January no ndorithia andu aria maumira cukuru yuri mathire ku nigetha ahote go support maigana ona I think that is the leadership that we need to have riu gikina ndugacokie nigo tutonye hari ndeto iria tugugwitiire ri ni rhetoric the rhetoric ndino ndo maretana tugegere andu mathuraga aria mamahana do people no tugaga atiriri andu matithuraga andu aria mamahana but they deserve what they elect koguo ndukanegene miaka 5 ni mundu uria urathurire newe ni decision yaku deliberately tondu mundu ucio aki tau andu ni marehita ni tukaingata ni tugacokia koguo na gutire mwana uthuranaga andu ni makaumira guthie guthura mundu uria magathura no aka kumaririkania atiriri mwaikana mundu ucio miaka 5 na kege tuma basi ndeto yo ni kuga atiriri ndagitari ona gwatwikire kugia na bare minimum ya qualification thini wa mbunge ndeto yo ni ciaregirwo muno ni ndo turiaria ithuĩ nĩ kĩra tweka nĩ andũ ici matigane na ciuma citũ cia kera rĩu kũrĩa county cianyu rĩu thondekai sub county MCA kũrĩa mũthuraga MCA cianyu kuna inyuĩ rĩu mũgĩe na discussion icio ciĩ tũgũtĩra ndagĩtarĩ Jeff nĩ tondũ wa budget nĩ ĩrĩga mũthuri ũyũ twairie nake thutha wa covid na ngwĩciria ndahĩtĩtie tondũ ni andu manegenaga guku makiuga gutire mbia predictions ciake ciarĩ right akiuga ati hihi nĩ economy gakurekebĩrĩria gukira ndigana kwa no horo wĩgie covid gucia ni kwa na recession kwa na maundu maingĩ mũno twanaria gucia andu ituma matie tu kuheo degree rĩu ndagĩtarĩ we are almost first half of 2025-2026 budget utilization 2026 budget tutikiere keira riu hau ni rathi gwiko in fact is ongoing budget making the process ya bageria immediately anyway ya thomo aya no turorera economic outlook kumaje no tugako twina tukiambirie kugia na budget policy estimates ya 2026-2027 financial year most likely budget ya mwisho ya thirikari neno nagiuka tondu githia 2026-2027 koguo ugiturorera maundu macio mothe ri the economic outlook 2025 ugwagweta ni twaitio horo global continental regional outlook no giturore forecast ya 2026 niri andu mekwambiria kuga kwina mbeca muhuko siasa political riu andu already mari kirori iguru ono monete nitujokete ru siasa ona president ndio president ule president na shati karo rono gari iguru na president gari iguru na shati na nireka kuga atiriri gwakinya siasa ni akaruta thuti kire shati
na twamwoni na gukwo kabi umuthe ngucia ngambana guku Thamburu akoretwo Thamburu riu ningi ni gwitwa horo gi 4th and 5th industrial revolution hari kiugo giki gitindaga gikigwetwo thaa ciothe Singapore ndagitari. Well, ole tukugithe mwaka wa thirikari wa 2025-2026 budget ni yathomirwo na turi gatagati December tugithie January gako mwaka nuthu tondu budget yo gikiria mweri wa gatandatu 2026. One significant development ni ati budget itu ikorori iri in deficit, tukona fiscal deficit. Koguo pesa iria tunganagia ordinary revenue iria thirikari yoyaga on preparation in aid na iria iheanagwo ni partners and development itiganaga. Umuthi the development iria ikuni ati World Bank ni iregete kana ni iri na ndiri ku release the support ya 90 billion tondu irauga no mwaka roni rwa IMF na World Bank rukoragwo ruri conditional. Kumarauga no mwaka muhigie maundu maria marero thirikari ihigie negerie kwadadura ugania wa revenue nigetha the budget deficit kana gap iyo ithire ya kiro bilioni 900 enyihanyihe. Now now thirikari igekora hari hakora gwetagwo between the devil and the blue deep sea. Ati ndingihota tondu World Bank already proposaga ati thirikari yongerere ile twita consumption tax. Consumption tax ri ni kiruta VAT ni tax iri urihaga wa consume na niyo iragwo VAT, value added tax. Wagura mugate wagura iria kuni kuokoraga consumption tax ukimerehera. Na riu ni undu andu magakorwo matari no hoti muingi muno wa consume ri kinya VAT makare mone kugania nyingi tondu andu matira andu marahuthira mbeca nini kana magithite tugita the kadogo economy. Uguo na ingiongererwo bado thirikari ikuwa mbeca nini tondu andu matire na purchasing power. Ungiongerera VAT ni kuga atiriri kinya inflation yathi iguru tondu wekira indo iria andu maguraga o muthenya tuciitaga for at indo iria uguraga at the dinner table wakigura indo iria ciina tax ya VAT. Kuguo ona thirikari igiongerera VAT thi 18% ndungiugania nyingi. Kuguo then thirikari no ikote na ira tuga headroom na legroom ya kwigariura nigetha mahote kwadadura ugania wa revenue. The economic overview kana outlook ya economy ya bururi ri ndarika tukiena kono tukauga immediate after covid gauga hihi economy ya bururi yahota ukeigwa 2027. That is what I had said. Na ngiuga tuhota ukona gaceneni mwaka wa 2025 agiko all the fundamentals both macro and micro niga ikoro ile correct. Macro fundamental factors ri ni maundu maria tutari control. Tuti control ya dora tuti control ya maguta bei ya maguta tuti control uria ronire mundu wetagwo president wa US ogera tariff ya 10% to 20%. Tutiri control ya maundu macio ona tutiri control ya abula kana riwa agunema ore twikane kugaga atiri tumetaga holding assumption ati mwaka uyu ungi uroka ni tukagetha ngonia milioni cigana ona cia mbembe angikorwo ni gwako na adequate rainfall. Iyo ni macro economic exogenous factor tutiri na control. Twaje tukakiuga micro ni maundu maria tungihota gwika no tucenjie taxation for example. No tuwithie maguta ma ngari no tuhe andu fertilizer assuming ni gukura no tuge tutigũcoka ku import mucere
tukuria bũrũri gũkũrĩa loko arĩmi makĩrĩme biũ makĩheo ũhoti wa kũrĩma biũ. So tugakiuga agĩkorwo both micro no tugakiona our taxation regime nayo hihi ika kumotivate ahũrie biacara andũ a pay slip nao magakorwo nĩ mahatĩkwo kuo nĩ kuga o ũrĩa wahũrwo igoti nene noguo hihi your consumption tondũ mũcara waku ndũnongerereka no tũnyua tũrarĩaga tũrĩ oho kuo kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ maũndũ marĩa ũngĩrahũthĩrire marĩa tũkiuga more luxury na rĩu nĩ mathirathirire gũtitũire nĩmo ũgũkĩnyihia kana ũgakora indo iria rĩu cionekaga to mũhaka nyama sausages maũndũ macio bluebird butter ũgakora nĩciatuĩka luxury tondũ of immediate ũrenda irio koguo nĩguo tũgwĩte no twarora tũkona kinya 2025 both macro and micro factors rĩ itirĩ iratuĩka aligned koguo no tũikare ũrĩa twa predictaga atĩ 2025 economy no ĩgĩe na ũrugarĩ igakorwo ndĩrĩ ĩragĩa na ũrugarĩ ũcio. So guru mwaka tũrĩ hatirĩ na matumaini twagĩthiĩ fourth quarter rĩu tũrore rĩu nĩguo tũrauga 2026 twagĩrĩire gwĩciria ĩkũhana atĩa tuge most likely o maũndũ marĩa tũrĩ namo 2025 tondũ taxation regime ndĩnacenjia kĩndũ kĩngĩcenjia nĩ atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgĩte na mbura ya kũigana so you are most likely kuona indo ta mboga itũngũrũ waru mboco ikigĩa raithi. Okay. That one we can say no igĩa raithi tondũ andũ nĩ makũgetha na agĩkorwo mbura ndĩgũkorwo ĩ nene ĩkorwo ĩrĩ adequate. So one of that is one factor ĩngĩtũma andũ manyihĩrwo nĩ mũrigo wa the cost of living. Next year tondũ ici tigakĩgethwo January gũtirakĩrĩ magetha I think around September na marakĩrĩ matirarĩ moru so twahota gũkora kĩndũ gĩtagwo suppressed cost ya indo iria ciumanaga na mbura. Rĩu ũngĩthiĩ thoko wahota gũkora nĩ ũndũ wa mbura mboga nyanya itũngũrũ ciĩna raithi tondũ nĩ kurĩte. So icio nĩguo tũrauga maũndũ marĩa tũtarĩ control no nĩ mahanĩka koguo indo icio ciahota gũkorwo ciĩna raithi next year no kĩndũ gĩothe tũimportaga rĩ tũtirona any significant difference harĩ cost. Number 2 tiga no gũcenjirie the taxation regime mũndũ wa payslip gũtirĩ ũndũ mũnene agũkorwo arĩ naguo tondũ purchasing power ndĩgũkĩongerereka na rĩu cost ĩngĩ agĩkorwo capitation na school fees andũ nĩ makũrĩha then ũgũgĩthiĩ harĩ kĩrĩa ũronaga ũnyihanyihie. So meaning onakorwo nĩ tũrauga GDP nĩ ĩrakũra sector iria ĩrakũrĩra itirahutia Waithĩ Geni Wanjikũ Waitherero Kamau na Njoroge tondũ Kamau na Njoroge mariraya on agriculture na rĩrĩa kũgũra mbura nene produce cia agriculture igĩaga raithi despite the cost of production. 2 maciaro maitũ nĩ kahũa nĩ majani igwa andũ ana kũrĩa western koguo no kahũa gĩkũrio nĩ gagũkĩgĩa bei into the next year. So onakorwo tũkuona GDP growth maybe 5% sector iria ĩrakũra nacio rĩ itigĩtũma ũkorwo na mbeca mũhuko tondũ sector iria ĩrakũra nĩ financial sector bengi kĩrona makĩndi kĩrĩa profit nene mũno tondũ bengi maciarithanagia interest na interest yumaga gũkombithania na thirikari nĩho ĩrakomba na nĩ ĩrarĩha. Koguo ti andũ maigĩte mbeca nyingĩ bengi iga-circulate aca. But on the other side naona kuna a lot of non-performing loans cia andũ tiga mwana wa thirikari individually tondũ one andũ matiragũra na cost of production ĩ igũrũ koguo rĩ ũgakorwo no woete rũni ũgĩciria
biacara nä igukura no ndu uguri ukahotoma nikio kuragwo ungithie in fact NPL non performing loan it's almost at 20% against the industry average of 15 we no rutithimaga na hasra fund ndiwe ko 50% against the industry ya 50% yedo no koguo that is no koguo sector issue service industry to no le hura thimu no le hura data koguo sector issue ni irakura no itirahutia uti hadu mundu wa kawaida aragia na dividend acha na nyingi ona ithiaga aithia na nja nikio koraga mweri wa gatatu na wa kana ni gukorwo na pressure ya dora tondu aigithia ni marenda ku repatriate their profits koguo hena laikire hood ciringi ya Kenya kindu mweri wa gatatu wa kana ni kagia na pressure hota ukona ciringi ki lose value against dollar tondu andu aingĩ nirio kambuni ndikire dividend mwaka uthira December koguo dividend payout ikoragwo iri March around April kambuni nene ta Safaricom, EBL, BAT, Equity Bank iria ciothe ikiguritwo shares aigithia na nja magakorwo makigetha na nĩronire Safaricom nĩ ra perform wega koguo nĩ kuga most likely maru wakona dividend payout njega na ciothe nĩ dollar dominated rĩu nĩkĩo ũrona nayo agriculture nĩyo ĩheaga about 70% of household livelihood no dra perform koguo most likely ona next year andu matagwa korwo andu arĩa matari na mbeca muhuko tondu ruhonge rwa agriculture rutwana na industry ruhonge ruria ruhotomete muno ni manufacturing na ruhonge rwa manufacturing niyo ina the highest load ya non performing loans ni kuga atiriri tutireka value addition downstream koguo agriculture ni marahotomio tondu manufacturing ndira value koguo matiragurirwo ni kuga households then matina kaya muhuko na bado ona tutirakuria ona irio cia gutigana professor to taru ngirora ha Tanzania mararuire thiku cigana ona turabi kuhuta guku marigiti gutiari kindu gutire itunguru gutire nyanya gutire ginger ginya waru ona shukari umaga marabi ugoka na tuturatuiguaga ati ukulima ndio uti wa mugongo no tote we sustain kana ni tufatai tondu I think our investment hari agriculture ni lip service na a lot of it is devolved kuri county koguo igakorwo ningi the cost of production igakwira iguru andu makaremwo ni kurima ukona mundu akiuga handu wa kurima ri then kaba ukigura na riria twathi kugura Tanzania na tukagura Malawi ri mbeca citu nicio isastainaga industrialization na sector icio nithu tumathondekagira tondu riria twathi rori 10 cigagira gitunguru ri twatiga mbeca twateithia murimi wa Tanzania na ni makenaga muno taru mararoi makiuga jirani ni muhutu koguo ni muga ni andu abata arafu indo icio ciao cia kinya guku ri murimi ure nake urimite guku bururi-ini ri mathogora matingionana tondu ici cia Tanzania ikagurwo uria cia kigatigo githukira thogora kana thoko ndo kuria Keni aderituri ni mo gitunguru the cost of producing an acre is very expensive kuria Kenyaiti na no nginya ukorwo na mai tondu ndungirira ino wa lu gwiciria ni no mwaka thirikari ilithink uhoro wa agriculture na tungienda thirikari ingienda gukura no tuthire hari agriculture tondu andu akuria mekuo koguo uga tutikona adequate sustainable irio irere default ya dutiga non performing loans youth fund, women fund, hustler fund nakurikana president yakiuga anakana mare hustler vale kuria naru ma kuria mundu akuingira nyota wa kuria na nyota by the way nirakiheo 70 businesses for every ward makayo shiringi 50,000 hustler fund no ici tikire cia hustler fund yale yakuriha no nyota ti yakuriha nego spa
biacara kũrĩa matũũra-inĩ ndagĩtarĩ? Thirikari nĩ ĩkoragwo na idea njega mũno, no implementation nĩ ĩkoragwo very poor. Na gũtigĩrwo kĩũru ta kĩndũ kĩrĩa tũgĩa thirikari. So I think they need to change the model. Na Nyota like nĩwe Hustler Fund yambĩrĩirie model yao yambĩrĩirie ya kuga ũkũheo ciringi 500 2,000. So andũ aingĩ nĩ kũrĩa marĩire mbeca icio tondũ nĩ marigwo ũrĩa magwĩka nacio kinya kwambĩrĩria. Although mũndũ enda kwambĩrĩria biacara gũtirĩ mbeca nini. Ona Nyota ndĩritũ rĩ, ndirona ĩgũthiĩ oro ũguo andũ mekuoya mbia marĩ tondũ mũndũ arathiĩ akauga ndĩ na biacara ĩno, no gũtirĩ mũndũ ũretio mathabu, no endagĩria plan yake ya gũkũra, arenda atakĩrĩ othe marenda mbia. You know, biacara ti hĩndĩ ĩmwe ĩkorwo ĩkĩenda mbeca, capacity to mbeca. Hau ta tũiguithie wega tondũ rĩrĩ tũrerwo wodi 1,450. Natiko? Those are the wards that we have. Or every ward. Let me give you an example. Na ndikuhũthĩra gwitũ Nyeri, ngũhũthĩra jirani Murang'a, tũgawana aku ndĩrona arĩ progressive. Kugaga biacara hingo ciothe ndĩkorwo ĩkĩbatara mbia. Assuming hena groove ya nake Murang'a mathondekaga stationaries. Iratathi rĩothe rĩhũthagĩrwo Murang'a gwa county kana kũrĩa kũngĩ. Kana nĩ maina capacity ĩyo. Kũmahe thoko ĩyo tu ndĩritũ. Ũmere iratathi rĩothe rĩhũthagĩrwo county. Nĩ ngũgĩa na buyers procurement whatever it is. Ndĩheaga groove cia nake arĩa marĩ that industry. Matarakĩra mbeca wakĩmahe thoko. Magũthiĩ Equity Bank mathiĩ kũrĩa kũngĩ mathiĩ maheo mbeca cia roni go sustain biacara. That's what I mean. Wambe ucreate market. Tigo ciothe biacara ikoragwo ikienda mbia. Assuming harĩa andũ meka linen na maũndũ ma thibitarĩ, ona tuge nĩ kũrĩ andũ marĩmaga, na no amera thibitarĩ ciothe cia gwitũ Nyeri nĩ nyumũrĩhaga irio. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩagwo ranji, gĩkĩ nĩkĩo thimo twamũhe meri 6 magũthiĩ ũbegi mahoe mbeca mamuhe irio. Airia matumbĩ nyama ĩrĩa tũgĩtaga circular economy kana whatever it is. Ti mbeca makwenda, ũngĩmahe 50 rĩ marĩa atano makũgĩa na 10. Ũguo that is a model. No ndatuĩka nĩ it must be an existing business, not the idea. No, to scale up. You see, if I were the government, I would give any to the ideation. Tikuga the biashara existing ni profitable. Tikuga biashara iredo ngiri 50 nigetha yukire. No kwereda 150. Yes. So two ways. Wanikiona fegi yoka gwaku. Ukimera urenda gukomba ngiri 100 gakwira no. Wira waku urenda ngiri 250 na ni mutu ukuhe. To mauga makwa ici nini ni ciorera. Otura tugaga 2 ways to kill a cat, overfeed or underfeed. No gagukua. So you must have a strike a balance. Nigetho biashara ino ri na thirikari igiathie ndĩrĩ na capacity ya kwa place biashara ciothe irĩ location, I mean ward. Civil ndĩrĩ na capacity. Trade officer ena capacity no the time na scope. Ũngĩra trade officer wa county ya Nyeri athi a place biashara iria ciĩ Nyeri no arĩkirie Vision 2030 igĩthira. It is not possible. They have no capacity and manpower. If there are 70 businesses in every ward, na twena wodi 1,450, to go to the business entities 1,150. How long does it take to appraise a business? Ireda officer igana nigetha appraise business nigetha kwire nao will fund you.
ona rĩ professor kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota kĩroka o rĩrĩ ũraikara ũkaigua ng'ani arĩ na biacara haha nĩ ahinga ng'ani haha nĩ ahinga ti atĩ ndarĩ na stock ena stock no nĩ araremwo nĩ kũrani business yo tondũ rĩngĩ ndahota kũ replenish stock ĩrĩa nayo tondũ either environment ya business ti njega. Do you think nĩ gĩgũka gũcenjia ũrĩa environment ya biacara ihana as we speak? Ona gĩcenjia nĩ kuga there will be a lot of produce with few takers. Tukiwe biacara 10 ithondekaga nguo na nĩ mwaheo ngiri 50 na mwathi production ĩkũ thoko. Kaũndũ kangĩ na nĩ gũkagwetete andũ a payslip. Andũ a payslip rĩ nĩ maimirwo purchasing power tondũ o ũrĩa tũkwarĩtie nawe haha atĩ kĩgĩna mbeca handũ mwagũraga kanyama ga kũrĩa ngima nĩ mũkweheria tũmatumbĩ gathiage mwahakaga. Andũ acio matirĩ na mbia na nĩo ngwĩciria ma-sustainaga economy na njĩra nene mũno tondũ nĩ middle class. Thirikari nĩ ĩramba kũmenya ũguo nĩ gũte ũgatirĩrĩ thirikari ndĩrĩ ya kuona capacity ya appraise biacara. So they need to appraise the business nigetha mamenye atĩrĩ biacara ĩno rĩ yambĩrĩirio rĩ kĩoneki ũgĩtie on the minimum mwĩtie the business canvas mũndũ ũcio ekũnengere. I'm worried that we could be throwing good money in sometimes very good ideas, sometimes very bad businesses. No more kamacenjie the implementation, which is a very good idea. Tondũ biacara nyingĩ nĩ cikĩenda capitalization, but ti ciothe irakorwo ikĩenda mbeca ciganaine. Okay. Tageria gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩu kĩa Nyota na kĩgĩna kĩa Youth Fund. Twena story, a very good case study ya mwanake na gũkũ Kikuyu arauga ambire kuoya 100,000 cia Youth Fund agĩthiĩ gwake graduate akĩoya 5 ũguo tondũ nĩ mbeca cia kuoya akarĩha nĩ mũrĩithia wa ngũrwe. Thaa ici na ngũrwe 1,900 na ahotete kwandĩka andũ around 15. So nĩ kaũndũ ahotete gũthiĩ agĩkũraga na nĩ araigua agĩkorwo nĩ woya nĩ wakomba mbia no nginya ũtigĩrĩre nĩ wa generate nĩgetha ũcokie ũhote kũ graduate wa icio ingĩ. Difference ya Youth Fund na ya Nyota na advantages na disadvantages. Difference nene kuga atĩ Youth Fund kaingĩ nĩ roni na rũthiaga bengi. It's a bit stringent ici ingĩ kũringana na ũrĩa aĩkorwo nĩ gũcenjetwo is like a form of grant kuo nĩ kũheo ũraheo. So the relationship yaku na mũkũhei nawe rĩ it is more political than business. Youth Fund nĩ ĩkĩrĩ processes na system na controls na no nginya ũkorwo na ũigĩrĩrĩki nigetha ũgĩthiĩ bengi makwa place makuhe mbeca. That is a difference. Most probably na kũrĩa andũ mathiaga nginya kũrora progress ya of course na nikiona kĩndũ gĩtagwo utilization nĩ very little. Ugakorwo nĩ kĩndũ about 30%. Wakora mbeca icio itũraga bengi tĩ ciatuĩka utilized tondũ nĩ hakĩrĩ na mĩbango na stringent. Nao ningĩ wakora kĩgĩna kĩa rĩa watũra kĩgĩna gĩa thirikari bengi nayo bengi nĩ ĩkorwo na product ciao ira compete nayo. Ũgakwĩra atĩrĩrĩ andũ ao kĩa Youth Fund rĩ nĩ gũteki mwaka mũgima ũtarĩ wa approval rĩ ndũgĩkũhe biacara fund gũkũhe biacara fund na interest noyo tondũ bengi ira compete na Youth Fund na bengi ĩna ritho rĩa kuona biacara sustainable. Arora ũguo akona atĩrĩ mwanake ũkũrũ ndũ aramenya na tondũ ithuĩ tũramũhe Youth Fund rĩ kaĩ tũrangĩmũhe citũ nĩ mekũmũhuhĩrĩria biũ nĩguo gũthiaga makĩrĩ biacara gũkĩra ũtirĩ mũkanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ngũrwe 1,900 ti ngũrwe nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ na nĩ andĩkĩte no mũge kwena andũ makĩria hakuhĩ 20. So for me tondũ nĩ I'm in the space ya biacara innovation na ideation nĩ by the time mwambĩrĩrie mũndũ oke na idea nigetha ithu ũmũnyitanie na
na angel capitalist kana venture capital it takes more than 5 months ta nikuo mwari botone ngusha no anyotoka ya muno tugekeneka kirathi kiria tukoretwo nakio hado maruga political and social and economic environment bere ya githurano na thutha wa githurano tungirora maundu marĩa marathira na mbere Tanzania Tanzania kuratuikaga ati biacara itigwaga ona kwina githurano no riu rita riri turonire marathukirie bururi wao wega guku ngirora riu andu mambiririe guikaniria mihwa so foreign direct investment ri guguthia ati hari uhoro igi riu twerekeire githurano hi kura andu mekuga ati rihite Kenya mbe ndulirorere Kenya nyambe thie Rwanda kana thie Egypt ule Tanzania rekire ri ni tumete the East Africa region ihuru na igutha inene muno tondu muigithia wothe ri areciiragia Tanzania is a investment haven tondu Tanzania ona tukaga tugaga kwina githurano na guti mundu uramenya gikuo however this time around ni kuga riu oguo turauga the political and social environment ni ko impact muno hari the economic environment teru mundu arendaga kindu kia mbere Tanzania ni kombete hakui mwaka mugima ugendi na niyo marare the most competitive destination koguo no ndo haro icio umenye mweri uyu kinyo na kuria April no mae kuona ageni nginya guko barahingiririe tondu riu ona riu ri mukenya ugithie gucera ri kwina tagi ni nyumureka maandamano profile you are going to be profiled koguo ona ni ona igera guthi Zanzibar kana nyere guthi Dar es Salaam na gwera guthi gucera ndikithie both the local and within the East Africa number 2 maundu macio marahanitwe na githurano ningi Uganda unpredictable also is it next year? Yes, next year nagito 2027 umenye voli wa Kenya kuma mweri kwa 2026 mwaka na au April igakorwo a lot of political contestation na gutire muigithia local kana foreign ogigithia githurano giteketwo koguo they are most likely kuma next year March mundu reda kuigithia kigina kinene ni akuga tweterere tuone na mundu na becha handu au getera mwaka mugima ri ni aguthie destination ta Rwanda maybe preferably now Rwanda auge rekeathie kuotwo ne East Africa tondu ku ne predictable utiga kuona thina for the next is it 7 years mathia 7 years na gutirona ne kwina furugu koguo the political environment kutugaga agiko political environment ti predictable just like taxation regime ni tuko twina thina within the East Africa tuko twina thina within the East Africa tondu thoko icio ciothe kaigi bũrũri wa Kenya ni ufidaga into tondu ngithie the other East Africa countries twina Somali is not equally stable twina mũndũ Southern Sudan also and munyanya wa Somali now uthie kũndũ Burundi nakuo is a small economy na no kuona ko stable ugithie DRC nakuo mwena ule wa Goma no yoge ni different maybe the only stable economy now could be Ethiopia which is within now na nikiona bũrũri ta Ethiopia Djibouti tumabũrũri turi within the periphery ya East Africa gukigia na wigithia aigithia makiuga ona turi gukuri then we can reach the Nairobi, Dar es Salaam, Kampala market na most likely mundu witagwo Egypt tondu hakuhi muno na nikio mabũrũri ma Kenya mato kwa hiyo gutuika supermarkets
cia production erekirwo Egypt nĩ ũndũ our political environment is not predictable. Nĩgwenda gũcoka handũ prediction ũkũheanĩte either 2025 ka 2027. Ngoria atĩrĩrĩ, hingo ciothe tondũ 2027, 2026, 2027 nĩ mwaka wa siasa. Hingo ciothe kwĩna ithurano gũkũ rĩ, economy itũ nĩ kũbobanaga. Harĩ kaũndũ kangĩ ningĩ, hĩndĩ ĩyo ya campaign icio na siasa rĩ, he mbeca ateti manyagagia gũkũ. Harĩ ũndũ ciĩkaga thĩinĩ wa economy ya bũrũri, cia injectwo thĩinĩ wa economy rĩ, mbeca icio mathiaga makinyagagia rĩ, irĩ ũndũ cimbaibagĩrĩria. Well, itikona a lot of nĩgwĩkona ferocity of money kana ũkaigua nĩ kũrakĩhutio, no rĩu mbeca iria kaingĩ ona iguaga rĩ, nĩ wakorwo household tondũ ngĩigua atete maheanaga magana merĩ nĩ cia mandathi na thubu buroti na mĩtura methagiro na there's nothing significant. Tiga rĩu andũ arĩa makĩrĩ industry ya printing, communication, branding, service providers acio na wacio kaingĩ rĩ nĩ marĩhwo ũngĩkĩrĩhwo mbere no ũngĩatuĩka rũ thutha rĩ ũgatuĩkwo na pending bills nĩ ũgũtũra igata mũteti aikoni agũire maũraga nacio. Koguo nĩ kũgĩa na ũrugarĩ mũnini wa mbeca na ũgakora andũ nao marĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ũgakora mbeca icio itinakorwo enough cia gũspur or gũstimulate the economy. Nĩ hinya mũno individual gũstimulate the economy to mbeca icio itiroka handũ hamwe irĩ birioni 10. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ mathaa maitũ no gũthiĩ magĩthira, nĩ tũtira tũkĩgweta na by the way nĩ ũgeithio nĩ ndagĩtarĩ David Kavata. Nĩ ndagĩtheka ekũrĩa Singapore. Singapore. Mũrataite nĩ athire. Na nĩ wega wĩre Jeff nĩ tũrĩ university te bondo. Nĩ ndũgamĩrĩre kũrĩa Singapore. Na ndarũmĩrĩra ndagĩtarĩ Kavata mũno. Nĩ ũrũmĩrĩre ndeto icio TikTok-inĩ. Nĩ araria kĩndũ no ndĩrona. Rĩu rĩ kwĩna fintech festival world yeto the global fintech festival. Yes. Iragĩthiĩ kũrĩa mbere nĩ ũmwe wa arĩa global leaders makĩihũire kuo central banks and all that. Othe mekuo nĩ tondũ wa hĩtahĩtano ya ĩyo ĩretwo Singapore Fintech Festival 2025 gatagatĩ ka mweri 12 nginya 14th Singapore Expo, na nĩ mena idea ĩretwo Opesha Solution. Is a fintech innovation co-founded by mũthuri wetwo John Wang'ombe na ndagĩtarĩ Kavata. Harĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na making easier harĩ SMEs ũhoro wĩgiĩ financial institution gwĩciria ndagĩtarĩ Kavata access mĩrigo na njĩra hũthahũthũ. Nĩ njũĩ nĩ tũkamũhũrĩra ndĩmwĩrire thaa kenda rĩ cia kũrĩa rĩ tũkamũhũrĩra kũgwĩkĩre thaa kenda cia mũthenya cio tuko kũrĩa no gũkũ rĩ tũkaria inya tũkaria hinya tũgakĩmũhũrĩra. No rĩu ndagĩtarĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ Singapore nĩ nyonaga mũno atĩ makĩaria ũhoro ũcio rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ 4th and 5th industrial revolution. Harĩ maũndũ maya nĩguo na andũ rĩu na ithuĩ tũkĩoneke tũrakĩohera irĩguo. Nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Singapore ta rĩu ekũheaga kanjĩra atĩ niĩ mũndũ ndingĩcoka gũkũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndambĩrĩria psychologically kuona nĩ batiĩ gũikara kũndũ gũkũ. Anjĩra ũhoro wĩgiĩ systems, anjĩra mabengi araigua ndarĩ maigua ku. Rĩu niĩ nginya akĩonania affordable housing cia kũu. Nĩ ndamwonire na kũndũ na mwarimũ ona kĩndũ kĩndakarĩtie rĩ nĩ ũronire Singapore mathiĩ kũhũrwo mwachũhio wa Shimba. Wathiĩ Singapore no nginya ũthiĩ ũkahũrwo mwachũhio wa Shimba. Ithuĩ gũkũ twĩ na Shimba ĩmwe kana ndũnona kaũndũ kau. Nĩguo tũratuga leadership rĩ na rĩmwe nĩ komentaga ndĩmona karugaga model ya Singapore ya 1973 rĩ nĩ ngũrũ mũno na kũringana harĩa Kenya ĩrĩ. Na in fact model ya Singapore ĩtagwo governmental ĩtagwo let me just ndigakongeria harĩ andũ developmental state. Model ya thirikari ya Singapore nĩ ikagĩrĩra maũndũ maingĩ ma gũthondeka the stable and conducive
business environment kinywa nĩ investaga harĩ innovation na iganda na igacoka nĩ encourageaga Singapore saving nĩ compulsory individually thirikari na aruti a wĩra na mũkwandĩki It's a must. is a must to save na masevaga nyamũ ĩtagwo communal is like communal saving na maseva rĩ nĩyo ĩthiaga ĩgaka infrastructure ĩgaka kinya the affordable housing so they are able to fund it themselves tũrĩona NSSF ya gũkũ magethema mathirĩ mathirĩ no mũhaka ũsave is mandatory nayo thirikari igakorwo nayo na igacoka ika encourage direct foreign investment nĩ maheanaga a lot of tax breaks nayo thirikari igakorwo nĩ heanĩte a very good conducive environment ya biacara na kwĩna mawĩra Singapore model yao nĩ rĩu nĩ technology otoguo rĩgo mena they have a fintech koguo model ya Singapore ya 1973 rĩ ndĩgĩtũkinyia kũu no tũthiĩ na gĩtwĩtaga the 4th and 5th industrial revolution technology tondũ ũngĩrora the first industrial revolution ndĩayũkire ũhoro wa ũrĩmi ĩgĩcoka tũgĩũka the cotton industries na industrialization now the 4th and 5th industrial revolution nĩ technology ĩhũthie maũndũ marĩa tũreka na Kenya nĩ tũhĩtũkĩtwo nĩ 4th industrial revolution rĩu tũrĩ 5th na tũrekeire 6th 5th rĩ nĩ kũtũraria ũhoro wa artificial intelligence computer learning maũndũ twaragia 20k delito twaririe ũhoro wa 5th na 4th industrial revolution around 2019 is it na kinya 25 when is that akora nĩ mbere 2016 2018 2017 nĩ tũragia ũhoro wa 4th industrial revolution we founded King'ang'a University yes rĩu tũrauga ũhoro wa 5th industrial revolution tũngĩaga kwĩnyitithania na maũndũ ma technology Kenya ĩgakorwo ĩrĩ kũndũ kũraihu mũno tondũ the industrial revolution ĩyo rĩ ĩrathiĩ kinya ũhoro ũrĩa tũkũdeal na agriculture gũthiĩ thoko farming production maũndũ maingĩ mũno ona mĩikarĩre so tukiaria ũhoro wa the Singapore model no twaririe current koguo gwĩciria no mũhaka na in fact other models rĩu ũngĩthiĩ China model cia economy ciao irĩ kũraihu mũno koguo Singapore is not necessarily the best the best ya benchmark no na Singapore nĩ bũrũri uigana ta atĩa is an island kabũrũri kanini mũno nĩ bũrũri mũnini mũno nĩ ndĩwonire kwanja makĩingatwo kuma ũrĩa mahanaga Lincoln yes ũrĩa orire anga ndiũka nĩ mĩeri 6 nĩguo agĩcoka akĩra rĩu thikĩrĩriai ambire akiuma TV nĩ nyonire karũgano kau akĩamba kũrĩra kũrĩ mũingĩ agĩcoka akĩretreat acokio thutha wa mĩeri 6 haina maũndũ macio mothe of course makĩrĩ ho na ũhoro wa integrity and corruption in fact harĩa Singapore mambĩrĩirie nĩ kũnini Singapore ona matingĩ imagine atĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo corruption mena zero tolerance ona ti tolerance gũtirĩ mũndũ ũcio ona ndiũĩ mangĩmeta ona anga nĩ build zero na nyonire ona ambire akimahe mĩcara mĩnene mũthuri ũcio nĩ ũrathanire kũu nginya mũkũrũ nĩguo rĩrĩ ndũkaiye ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũiya na mbeca cia gũkũigana ruta wĩra na gĩcoka agĩetha the best all over the world rĩrwo atĩ kwĩna hĩndĩ onendete gũtua ndiũĩ kana nĩ minister mũndũ tarĩ yes mũkũu ĩni atuĩke no mũnene koguo tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ hihi nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha ambe twacokia ngatho ũhoro wa mũndũ gwĩtĩkĩra tawe kosto na gũka kũnyihia hwaĩ na watu bado tũcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra korwo orio kĩgũtuo ro kĩmwe bũrũri ũngĩcoka ikinya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na njĩra ya nada no discipline na kwa corruption
na andu marute wira no so when you say discipline ora ugoro wake tuika haki tu we need to be frugal, efficient, tutige wastage, tuli focus na tuko tuli na integrity hati kitu kege. Otherwise Kenya we have a lot of potential but sometimes nituruma gutuika frugal wakiti nita kitari murithi wa Kang'ara murithi wa Kang'ara auga ni anyotoka murithi wa Kang'ara muthuri wa bata muno ngoda kuria professor kiugo kiuri kimwe kia mwisho chairman wa ACC Bishop Oginde sometimes back augire bururi uyu magoti mara monganagio ni maiganite gwaka mabarabara gwika project infrastructures project ile ciothe irabatarania na bado tutigaro na mbeca korwo gutire corruption wita mutaramu wa maundu megi economy na wonjoria bururi uyu ni uri bia kana turi wa thini nikio tukomba komba go nyingi muno you have a lot of resources and money so corruption ni corruption na wastage na gwikira priority long tondegwire kiugo tutifati ugo tugikomba na ndururu twina bia kwanza augire atiriri mbeca iria ciunganagio na magoti magiunganio wega na matikahuthirwo uru nimekuigana project icio ciothe na o mwisho wa mwaka December Mukenya agatumirwo kanyamuri thirikari ni kubataire uguo ni priority long priority ndikore kuweta kura drone ri no drone ni athuri makuite ngurwe na ciande priority if you look at the priority na hari kitu ta comparative advantage comparative advantage ya account ya Kiamburi ni ki ni arimi ni atia magi kawega ni ate meka wega gukira Nyeri gukira Nyandarua na gwikira na cost ya thi na Meru na Isiolo so once you know your comparative advantage you invest there no tutigiriithia ngurwe Kiambu Nyeri kuria kungi you must know your comparative advantage ya Kiambu ni ki just that ni woni tukuru turakuo vivindege ndikaraga kuria turaheanwo turoragira bica-ini ti atiri teke nguthekie hebu turahostete kuria turahostete kuria Kiburi orakwa ndatatherari ndia twarite mundu igoti-ini ndio waki tondu haria haikaraga ri he mundu rukia heo ngurwe riu gicoro ri na niwe ngurwe ti kindu githeru ngurwe ni riu gicoro kiroima gwake gigoka kwa neighbor no kiroima kwa mwene ngurwe onde gigoka gwake kanyuruka kwa neighbor tondu mundu ucio ti akorereirwo barai agikioya tukurwe agitwarire ku ndagitwarire gwake indo igure hatiri ungitwira riu guko ararithirie kuria rooftop ya flat roof no yurie atiriri no yurie atiriri if you look ogura nigetha ngurwe ikure ndameri igana nigetha imachue hakuhi mieri tugetara to minimum 6 irete wega ni ku Kiambu kurendio irio cia ngurwe who is a producer in Kiambu kuguo mbeca cianyu ciothe ri muratwara county igi kugura irio murakuria kundu kungi to mwina program theory of change ni wrong uguo mabati maheo okonega kurwe kauna maheo gakunia kairio na monio haria ru county ri mendagiria you see what we have done magiambirie kigara guthondeka irio cia ngurwe nigetha maheane ngurwe nigetha kiwanda gikure macoke magie haria thiri kiwanda kira process macoke mugia atiriri ino ni othoko so ni mathondeka market ya irio ciao riu na magia thoko ya irio iria marathondeka koguo hari household igukura na igie resources tondu ni mara produce irio wrong priorities nikio no rure irio ciothe irauma ku ona hena kiuria kingi ndagitari kiuria atiri ngurwe na nguku ici ri iroima ku iri nyingi muno
cikuheano iroimako itokiuria afuka kurwe kamwe waheo kamwe ri bethe kaigana ate ne karenge muting'oe ndigora gakuo bibide gakira ngingo-ini uguo ndagĩtarĩ twacokia ngatho thank you muno sana na no tukĩende ũkiuge ũhoro thank you njuge nĩ ndakena nĩ gũka ũkĩhotha ũgĩ na ũtukũ ndugagwo ũhoro ũhoro twacokia ngatho mũno tagwo ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ mamoigire nĩ Njora Mumburu nĩ ekũnjĩte ndĩmũgeithie hĩndĩ tũkwaragia ũhoro wa mũrimũ wa cancer njĩra mũgeithie mũno na arauga cancer ĩbatiĩ kuonerwo ta national disaster ona ningĩ ona twakiona cancer nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ harĩ agendas iria ikangaidi gĩthurano gĩa 2027 gũciria cancer nĩ ĩbatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũkĩmĩgi mũthenya wa rũciũ tũkĩrĩ oho tũgĩkĩaria maũndũ megiĩ state of the nation kũrĩa Kĩmũrĩ thaa ithatũ nginya thaa ithano tũkĩrĩ ohoro hamwe na kenda kĩona show yothe vethi karibu sana ũrĩa mũndũ witũ nĩgĩo kuona ũndũ ũmereire ndĩrĩ na kaũru na ndũratheria mbere asa nĩ ngũmĩ kunũra mwehera mwehera rĩ kaina kĩrema mũndũ ndianangĩte otherwise mũkĩrĩ okuo tũrĩ okuo wega good mũtu tirenda andũ tũkũhĩngĩcana naye already nĩ mũhĩngĩcĩte ndagĩka ithatũ ona ĩmwe kana ĩyo nĩ ya ithagumi icio transition tũrahũrwo mbica group photo rĩu no nginya tũgae kũherwo tha nĩtwacokia ngatho karibu sana ithagumi aritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 8:15 thimo 8:15 nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto atĩ nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto kĩoke mwathani na mũthĩ mũgĩe na ihinda rĩega tũkũrĩ ohoro hamwe tũgĩthiaga na mbere na kũrora ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũragĩthiĩ na mbere na mũgĩe na ũtukũ mwega tũgũtiga rwĩmbo rwa Betty Baya 11th hour tukimshakaya ũrorĩkĩtie kũhurũka. Good night. God bless you. Tera kwero shine tana tereroka ona kana waine dumetana igera edio negwo tambwe koragwe nyitanite keune kiogeda ya 11 hour tera kwero shine tana tereroka ona kana waine dumetana igera
kaidariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ kaidariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ 11th hour. Kamake nando gakwe ngoro mari uragerera kinyore matoria kirero nige otuko ushine woga kyoge 11 hour namo akagayoke ori mware do kamake nando gakwe ngoro mari uragerera kinyore matoria Kyoge 11 hour namo akagayoke 11 hour ay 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 tare 11 hour bereria kyagai 11 hour morata wa kora 11 hour tikemo monia wa 11 hour Kiheo kia muthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash Jesũ nĩoĩ matenya maitũ nyarĩtu tũgoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa iti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 789 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. You're listening to Serafina Sally Music. Angekoro mama isha makwa, mati utane
thĩna tondũ kwĩ hingo arĩ na thĩna mũthĩni cia gĩtongo yatĩa amenyaga atĩ itirĩ thayũ ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega eterera ũkinye gaburi no wethũkia waigua we muoyo ũrana na thĩ tawe wiki angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Ngaina newe mwene ũgĩ ũrĩ maragia njũru ciake na mamũrutage mahĩtia na nĩwe wamaheire muoyo rĩu we nawe mũndũ wa thĩ etiagwo ngĩkokenia andũ othe ndũkenie wĩna mũrata tiga wetu na Ngai wiki angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Omondo nĩ arĩ woni wake na nĩkĩo kanitha ciĩ nyingĩ na ciothe itũire ihũranaga mũhunjia na mataro make bata ndũrahĩtĩria mũndũ norĩa ũrekorwo nawe mwega ndũgathikĩrĩria mataro gĩthome na mahĩtia maku angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Felista wa Njoroge ũrĩa Wusta amere atĩrĩrĩ ndikwenda mataro ma mũndũ niĩ Macaria witũ na ũrarangĩra ũmere atĩrĩrĩ Aocia tumwitaga mundu gwitwo Sarafina Salim. Very nice. Rĩu rwĩtagwo ndikwenda matano, sitaki ushauri wako bana. Mimi nataka kukaa vile niko. Ndienda mundu urahe mawaidha. Ndienda mundu urahe mawaidha wĩtao. Ũranjĩra ndige kũgũra ngari ngũre mũgũnda. Ũrona mundu aterethete na kĩeya nginya na ikuru. Rĩu barũthaka mũno. Rĩu nĩro mũndũ gwĩtwo etagwo Sarafina Salim. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Tugina na thengio mũno. Ngagĩkũnyita ũgeni na ngagĩkena nĩ tondũ nĩ twambĩrĩria kiumia rĩu kĩngĩ. Gitũ gĩa tabarĩra ya racũria gĩkĩambagĩrĩria rĩu ũmũthĩ. Actually rĩu thaa ici nĩ Monday yakwa. Na ngagĩkũnyita ũgeni. How are you doing? Karibu sana mũciĩ wa Tugina ũyũ. Na niĩ nĩ ngenete na ngagĩgũcokeria ngatho ona we mwenyewe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Karibu sana thaa thita ina ndagĩka 22 na nĩ ithaa rĩega nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega. Very nice. Ndika nĩ ũrwathiĩ gũtara mũndũ agakwĩra njehereria ndikwenda. Ũtaro ta ũcio waku rĩ ũhũthĩre ũtige kũndarai. Wewe wambe wĩtare wone wone ũrĩa ũgũgĩkinyanĩra. Kana ũgathiĩ gũtara mũndũ ũhoro ũrĩa kũgĩambia agakũria ciĩha ciaku. Andũ nĩ makoragwo mahana ũguo, koguo sometimes nĩ wega ũgekiragĩra no wone handũ ũrabatara kũheana ũtaro
no ningĩ wagĩikara ũguo wamenya atĩ haha ndahota gũtara na njinũrwo ũru mũno, haha ndahota gũkorwo ngĩthiĩ kũheana mataro makwa njĩrwo kwenda uko, kana nginya ũkore ũkĩhũrwo by the way. Thiĩte gũkora mũrevi ũkamwĩra atige njohi, ũgathiĩ kwĩra mũrevi tiga njohi, agakũria he akunywa we, ũranjĩra ndige njohi, ndĩratiga njohi, he akunywa, akamwĩra hihi no ũsave mbia, agakwĩra ciĩha ciaku tũnyue iria ũsavĩte. Anyway, thank you very much. Karibuni sana. Mũndũ gwĩtwo Koi Williams nĩ arĩkia kũingĩra. Koi Williams ĩranjĩra nĩ atũthikĩrĩria arĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kabete, rwa Kabete, na arakĩnjĩra twendithĩrie last born yake a happy birthday. Happy birthday. Mũthĩ last born yake nĩrĩo arakinyia mĩaka 24. Ndananjĩra rĩtwa rĩake. Ndananjĩra rĩtwa rĩake, but arokũrendetwo nĩ Ngai. Endwo nĩ Ngai vio mwana ũcio. Mĩaka 24 nĩ mĩaka mĩnini mũno. He still has a long way to go. Nake Ngai aromwenda. Endwo nĩ Ngai igũrũ wa maũndũ marĩa mothe. Acoke ongererwo ũũgĩ wa gũgĩtobora mĩaka ĩno kwanja yo nini. Athiĩ ũguo endetwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũkũmwenda wa mbere. Etagwo Bill Mwangi. Endwo nĩ Ngai. Bill Mwangi wendwo nĩ Ngai, akũhe ũũgĩ, akũhe ũgima wa mwĩrĩ, acoke akũhe mbeca, arata nĩ ũgecagũrĩra. Ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, nĩ ũgathiĩ ũgĩcagũraga arata arĩa ũrona marĩega. Ningĩ ona ũngĩkenda gũgĩcagũra arĩa ũru, no itua nĩ rĩaku. So happy birthday to you. Ngai agũkũrie wĩ mũndũ ũremenya. Tondũ 24 by the way, ndĩ mĩaka 24 rĩ, I was still making the wrong decisions. At 24 I was still making the wrong decisions. Cia mũtũrĩ. Makorwo nĩ ndoĩ korwo ndĩ mĩaka 24 nĩ ndoĩ maũndũ marĩa njũĩ ndagĩka ĩno. Korwo nĩ ndoĩ maũndũ marĩa njũĩ thaa ici ndĩ mĩaka 24. Haui. Reke ngwĩre ingĩrĩ gatonga kamwe koru mũno. No rĩu harĩa 24 nilikuwa nakula raha na kijiko bana. Ukaria raha na giciko. Gĩkĩriganĩrwo atĩ nĩ ngakũrakũra. Rĩu ingĩkĩona mwanake ta Mbirũ nĩ nyendaga kũmarĩria. No ningĩ rĩ ndĩrathiĩ kũmahe mataro make. Ndũreke mũndũ weyonere athiĩ ũguo eyonere. Tony K, kana wewe ungiuga atia? We no wende ngũhe mataro tondũ nĩ ngĩũĩ kijana kidogo. Tony K arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ranjĩra atĩ ngeithĩria sister ciakwa ciĩ hau Kitengela wako tuned sana, walikuwa wanakungojea bana. Nĩ makĩgeithĩke. Tony K, we no wende ngũhe mataro ati ngũtare. Iti ukare kobiririke wega ũgabiririnda wega mũtũrĩre wakinya 28 rĩu hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũheo pressure nĩ family ati ũhikanie. Rĩu Tony K nĩ ambĩrĩria kũrehe siasa ndĩ mũthuri mani nĩ ũracina na sister ciakwa. Nĩ ũracina na sister nĩ irathikĩrĩria meni na ngũmerĩte mathikĩrĩrio mũthĩ maigua nĩ ndambũragwo nĩ Zoe. Oi kadia na ndeto icio. Karibuni sana ngagĩkũmũnyita ũgeni. Ndĩrehoka nĩ mũrani na weekend njega. Niĩ ndĩarĩ na weekend njega mũno. Ndauma Saturday, ndauma kwa ndũkarĩ. Ndathire thiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Gatĩigũrũ. Gatĩigũrũ nĩ mũico wa Mũrang'a ũthiĩte Ithanga wakĩra handũ hetagwo Ngũriba wakĩra na hau ũguo rĩ kũrĩa Thĩka ũgerere Thĩka gĩthiĩ he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Tom Mutisia wagĩaga kana wakĩracagia aratũire atakĩrĩ arĩ ha indo cia kĩrĩa aratũire atarĩ arĩ ha kĩrĩa rĩu nĩ aragĩthiĩte gwĩka atĩa nĩ arathiĩte kũracia koguo nĩ ndagĩthire nginya kũu na ngĩkora by the way MC of the day mũndũ ũraganwo mũno Ithanga yothe handũ ya Rũmarĩ Njomo wa Nyathira did a very good job na agĩcoka gũka haha ũtukũ kũracũrio ũtukũ tondũ no okire rĩ mũthuri ũcio nĩ atigĩte eganithia kũrĩa Ithanga. Oh yes, na ngĩgĩikara kũu nginya mathaa ma kĩroko ndũgatinde ũkĩnjũria nĩkĩ ndekaga harĩa handũ hegwĩtwo Stampin harĩa Gatĩigũrũ na ngĩgĩcoka mathaa ota marĩa ngĩinũkaga ngiuma gũkũ
mathaa ta macio o mathaa ta macio njikaga atiri no mo ndainukire by the way aya thank you very much koguo ni weekend yakwa rari njega koguo ndungikinjuria ati Sunday nikindekire muno much of it yari ya toro ni kurihiria haria itana gikoma na ndagitinda wega ira ake Ngai ni agitwikite wega nikio ndi handu hariko aya ni ndona muthuri ugwitwo Brian Wanjohi ritwa ringi tumwitaga mvinyo na mitambo-ini muno ajadi mugeithiria muthuri ugwitwo Nixon Mega Records na mundu ugwitwo Nat Kings kada itagwo Fifi na Kajemo na geithie Matisa Men's where icio ni ire kumunene ni hega egio muno ndakuona rajira maundu ni mega muno asante sana ukigeithia muthuri ugwitwo Man Kush mambo itakuwa fiti na itakuwa sawa kabisa no turathie mundu ugwitwo Peter Gachagua nake ndamuona ekuria kundu gugwitwo Seattle Washington ako ndani kabisa rajira maundu ni mega ni hega view na tuko sawa kabisa thank you very much ugeithia ma veterans aciothe nigetha maundu makorwo me sawa maundu makorwo me fiti kabisa karibu sana nigetha maundu makorwo me sawa na megukorwo me mega vivyo ugikorwo ni ukuingira mitambo-ini no ujaririe 22989 jariria ujire watuthikiriria wi mwena gani ndona muthuri ugwitwo Kavui kana Kavue mitambo-ini muno ni muthuri murata wako nake na no agikoragwo murimi hadari wa ng'ombe ekuria kino ni muthuri mwega muno ni ajira ni atuthikiriria thengi muno Kavue nimekuona na good morning karibu sana tutwarithanie wega twi hamwe tutari ati na shika na sha niguperekana pole thank you very much ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini tenike pole diko sister ciaku ni iraigua diko sister ciaku ni iraigua pole sana pole ndukindekere munene roro ni rwa mundu gwitwo Tony Young actually ndiretigira nginya kuruthaka tondu taito ya rwimbo ruru ni takataka riu nginya ukarigwo content but ni Joy Tony Young is a good artist mundu rake ukira wega very nice karibu sana tutwarithanie wega muno umuthi hendereti tutarikirie last time ya poor investment hena andu twaragia ndikuririkana kiumia kiria kingi ntwariria riri hena hindi wanekora uhenereirio gathio ukaigithia bia ugeciria riu nie njetereirio kiumia kimwe nyumire Ngai njetereirio kiumia kimwe nyambiririe kuhutia mamilioni tugikigwa muthuri wahenetio makagure makiure ungidio wathiaga kuhesa kwengitwera guhoro wayo yari kuo na tukikigwa ndeto ici ciothe nderetio ni ndaiguire tutiamirikirie umuthi no nginya tungimirikia the wrong money move iria wecirĩtie icitagwo get rich quick kaundu wa ukite ukerwa haha wona twaigithia haha riu katari uguo munene ka mistake wekire wiriraga nginya umuthi he muthuri nginya onge watuheire rugano rwa mathiite makenderio miti ya 200,000 kuria Moro karugano kau turugano tu ni twangenirie ndenda mundaririe siku ya leo karibuni sana 22989 njitagwo General Shohi wa the Vethi guku ni kwa Inoro muciini wa Tugina Otana good morning ndaikirie takataka ya mundu miaka ere na nyinetio gicande akiete kinyaga gia mawathe kinyagai nyerereka kimwiri kinyagai nyerereka kimwiri kia biu ukiete okuigana muiretu uyu ukiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi mitikie ainukaga mathaa maria kwenda kinya ciana nenie ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe ira
irabu-inĩ ciothe akombaga njoi, irabu-inĩ ciothe akombaga njoi, ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ĩtĩkie mwaki wa Unga Star Superstar kũroraga konawe ndũrĩ future, mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo, wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha, menyerera gũtũra ũthiribĩte, menyerera gũtũra ũthiribĩte, ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ĩtĩkie baba mzazi huyo kwenda kindukulu, niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye, nĩ nduĩte itua rĩa gũtigana nawe, ndũmenyaga nginya rĩoneteo, na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ, na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ĩtĩkie Wise wa Mũgĩ Salimika, nĩ ndegete tuĩke ngombo ya wendo, mũndũ atũre agũcoketie na thutha, atĩ tondũ mwĩraga nĩ mwendete, atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ, atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ, ũhikie ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ndĩrĩ kũnyuĩra bangi, ĩtĩkie Musa Nasri geithĩria Kũgũ Kĩbathi, Joseph Aita kwenda kũgucĩria wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Gya keregerero wataburukia ngoko ohutia kathudeka ukadigĩroge muotage ononethe thiagaite kũnoga na nyũmbũkage kaderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Toraga ginya tene utiragira ndo kugithithi makamenya ukwihoka gutumaga wihokeke thiagaite kunoga na nyũmbũkage kaderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Mwega no tuhoshanagie ngoro muhei munyonia njĩra ya rĩũrĩro mũkumbatikumbataria kuniria ndoririe harĩwe harĩ kĩrĩa gĩothe nyendaga thiagaite kũnoga na nyũmbũkage kaderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie gĩakwa gĩkabuĩria thiagaite kũnoga na nyũmbũkage kaderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Oyo tumwetaga mudogo ituo Blessed Cecile no ririkane rwĩmbo rũinagwo Kamũrangi rwĩmbo rwĩtagwo Kamũrangi no winĩte rũu rũrũ rwĩtagwo ta nderi rwĩmbo rũthaka mũno mũno ndiĩ kana nĩ ũranũtia atĩ ndĩrakũrekereria nyĩmbo njerũ kana nĩ ũranũti kĩũndũ ta kĩu nyĩmbo iria ndĩrakũnengereria katarĩ nyĩmbo theri Jeru ruru nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere mũno arajire mitambo-inĩ mũno na akanjĩra shohi geithia patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara na wendithĩrie Reverend Beth Karuri quick recovery arokĩhona na Ngai amũiguĩre tha Ndimiro Kĩng'ori wa Magumu ndakuona thank you very much
rajira twi hamwe mitambo-ini githweko-ini wa Kamacharia. Good morning. Bahati ino ya Nyairobi, thengio muno mu Greece original ari kuria kuri gugwitwo Thivukia rajira hamwe sana. Tuko ndani kuria mwena wa Kianda sana kuria Thivukia handu hetagwo Gathima. Nerwo maundu ni mega biu. Michael Njogu akivirigu no ota mutugo no we kuingirite ari wa mbere na ngagikena. Oh yes. Turathie wega biu 22989. Thita ina ndagika 43 na thengio muno ni gucagura inoro. Thengio na ni gukobi mitambo-ini na aria marathie na mbere na gutuma pole icio cia mundu gwitwo kana rabi ciao kwi mundu gwitwo family ya the late Betty Bayo. Thengio muno na Ngai amwike wega. No wega by the way agomuria mahinda ta maya indiria muciari akorwa agitiga twana tunini niona kiria kimakagia muno ona ti ucio thiete ta ciana icio. You imagine no watiga twana tu ringi kihiko giaku gitirathiete wega ngi ni tukirio hana haria hari kuria urari kana ni uraumite kwa muthuri and all that so ni kugiana ihuhukanio cikoragwo cinyingi. Ningi ona ungikuo tiga ciana cinini ni ciremagwo gukorwo ciki heal. Imagine he utigite mwana wi thukuru ginya hari arahotaga guthoma maundu arokaga kona uria mureka. It's very hard. Koguo no wega tuhoere family yo na Ngai amahe hinya. Twana tu twatigwo andu aria family yake othe anyina na aria angi Ngai atuteithie tu tuhote kumahoera because ni ihinda iritu muno. Ndeto ni ikwario andu ni mekuga ndeto nyingi muno but I think Ngai nowe tungihota gukorwo akihuria ithenya riu. Koguo ni tumahoere muno na Ngai amanyitirire na ameke wega. Thaa mugwanja yatigaria ndagika 16. Good morning. Itago Rashoria Fresh Tuesday. Nina niegeto General Shohi wa the Fed.
marerete ngai nginya maithori makahwa kĩhingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire nĩkĩo ndoka njaranĩrie nawe ũndiũkĩrie mwĩhoko wakwa haleluya nĩ Jesũ mwene woigire ũrĩa wothe tũkahoya rĩtwa-inĩ rĩake rĩtheru kũna ũndũ ũcio nĩ ũkahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩna wakwa kinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wakwa mĩnyororo ĩro twĩkanga baba nĩ niĩ mũromo-inĩ kĩringaringarie mbũra nĩnjangĩte ituri ciothe nyonete wakono maitho makwa ngarĩrĩte ngai nginya maithori makahingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire arĩa marĩ ndathimaga ngai wakwa marathime na arĩa marĩ numaga ngai wakwa kamaruma ũngaithie kĩrathimo ta kĩrĩa gĩa Iburahĩmu nyũmbũkage o ta nderi igũrũ rĩa ihuhũkanio baba nĩ niĩ mũromo-inĩ kĩringaringa hingũra nĩnjangĩte ituri ciothe nyonete wakonomboya maitho makwa marĩrĩte ngai nginya maithori makwa kĩhingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire baba nĩ niĩ mũromo-inĩ kĩringaringa hingũra nĩnjangĩte ituri ciothe nyonete wakonomboya maitho makwa marĩrĩte ngai nginya maithori makahwa kĩhingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire baba nĩ niĩ mũromo-inĩ kĩringaringa hingũra nĩnjangĩte ituri ciothe nyonete wakonomboya maitho makwa marĩrĩte ngai nginya maithori makahwa kĩhingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe. Twarĩa ketagwo Mary Veronica niwe warĩ mũhiki wakwa wa mbere memory-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo
mahikirio nĩkĩ maramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno wambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga Lilian kairetu kamũrũka wĩra mũraya wa mbaũ Sara rĩrĩa reire Iburahĩmu Hagari magĩciara Ishumaeli ona Sara ingata Hagari nĩ njũĩ Iburahĩmu nĩatũragia memory tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mambire marĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa macenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mambire gĩtũraga mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga kĩbwa prosonike geithĩria apostol Samikei nĩ wakwa ma ingũma kamũno rĩrĩa kũmũruma rĩrĩa kũmũgeko ũkĩmwĩtaga ngui na nĩagũciarĩire kana ndagũciarĩire noe tũndũ tũingĩ mwekire hamwe ũkĩmwĩta ngui onawe wĩ ngui tondũ ngui ĩceraga na ngui rĩngĩ mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga wawerũ wa maguta wakine wakwa wendo nĩ kĩũndũ gĩthukagia ngoro gĩtũmaga andũ erĩ mameke manene ona Sulaimani ũrĩa mũgĩ makĩria oigire ndoĩ wendo umaga nakũ rĩrĩa mwatigana na wendo wathira tigai gũcambania rathimanai rĩrĩa mwatigana na wendo wathira tigai gũcambania rathimanai mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga Virginia David na jeshi yothe ya diaspora kaka designer geithĩria mheshimiwa Ndindi Nyoro Jose wa Empire waigua sobukia Afro Studio
Etagwo Franco wa Subu rwimbo ni ruo rwitagwo X waku atetiga guthii ukimbucambagia na kukiugaga uria ari muru na hindi iria wakenagira kiria wakenagira ri ndweraga mundu hindi iria wakenagira kiria wakenagira gutiri mundu weraga ati uria guikaire asa we wa enjoy goro uguo wika uka enjoy wika riu ri wacha maneno. Oh, very nice. Good. Goko ni kwa inora thaa mugwanja nayo ni arikia kwihanda thaa mugwanja ikwihanda ndiri ati undu ungi ni twambe turugie ithaa riri ringi ni tuma kiriko turario horo wigie bad financial mistakes iria we wamekire wahenirio ni mundu ukirwo mukaigithie hana ukirwo katukaigithie handu fulani we utegwiciria ugigitengera mbia ciaku ukiigirira kana ukirwo ihi ukai he handu he haha ngaharathi hageka ito maundu turia ugagitaririo kona isikatari mbia theri zoka guthie ri kagwirwo ni maundu karigagwo ni atia no nginya hangiko hena a bad mistake wekire oginya hangiko hena a bad mistake iria we wekire hindi iria hihi wari na mbia kana hindi iria wendaga gutonga makiria ucoka wigukorwo ni umegonga ukuta mbia ndi ciathie nduri undu ngika ndu ikare oguo so muthenya wa muthi tugukorwo tugithie na mbere na ndereti ona ni ngwenda muno umuthi ucangire angikorwo ni watigirwo thutha last time umuthi ucangire ni getha riri twarie nigetha maundu maya tukorwo tukimenya tondu last time he muthuri watwirire ngeigua nginya ruo imagine uthiite kwirwo ati urathie kugura maki uria ngake thuri ucio ni angenirie muno so no muthi ni ngwenda kuigua ni mistake iriku iyo ni hawatengereire mbeca ugicoka gutetuothe wiciritie ati ni wahituka we wi sawa ugithie ugikora kwisha mimi niko ije aya sawa yukujira thaa mugwanja niyo eyo tombe turugie ithaa mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash Jesu neo we matena maitu yare tu togoragia gutire na muratata Jesu kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Jehova
Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekete nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio waga atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega arĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmĩne Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai agũcenjia tũrũgano etire marana kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera hihi nĩkĩ kwĩnamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmĩne Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai agũcenjia tũrũgano DJ McGeorge in the mix. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Wahera Israeli mwehoko meweruine Yeria wa moire migate tambura Okerero uwaru makuire nyama Wene wengayo yoni nagera dongaragu Wahera Israeli mwehoko meweruine Yeria wa moire
DJ Mark George in the mix.